kwa mũndũ gakorwo we against muno muthenya wa Friday akomethingora utagakorwo akienda maundu maya utagakienda utagakorwo akie na gakaroka kunde tukombe tutu twiri twiri riu nigetha ukiaruria ai ukari gukiruria guku ati ona hutio ndangihutika acha ero tafadhali ona koro ukwenda kuria safachi wika matafasi bauti komaria ndapoto aleta safachi ataika urubu tafadhali bali gober gutika tahera mrada ko juraga oko tikanida oko ni motie neke kaimo da tigre guatea we hono kidagi ha mota diagos tagukure arogi uthikure mogothie monya pora ni kinya mahama maya ai batie da baga batie da baga makoro goro ugo baga intention ya uko usabithia literally Omothe tureda gukonia andu aria moete mweke wa gutuika members a Promito na ni undu wa ikinya riu tu magatuika ene mici mundu ari na kia wari na idea wari ona kiroto tu na ndamenyaga uria angika akihingura construction account na Promito akimonia mugunda wake akimera ni akwenda gwakirwo ni undu wa ikinya riu omothe uyu nio ene mici teno aria makinyukitie ikinya riu uria mecirege ni meguikara miaka mingi ni tondu wa mamilioni ma mbeca ni tondu wa umia ob challenges cia miako ũhoro ũcio wothe ũthirĩte nĩ tondũ wa kwa ikinya rĩa wĩtĩkio na kũhingũra construction account na Promito wĩrorere imwe cia maũndũ marĩa twĩkĩte na arĩa mena wĩtĩkio na maũndũ marĩa tũhotete kũmaderivĩra ya mrori wako achoke kunyita ogeni thini watafarito ya mthenyo muthi nimeyoko wako ni thina bokoro kigasira thini wa maundu mara mothe okuretwo gikana kundu kuregwo the okuretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigasira imwe kwa imorato mukira kuma guku county ni yake ya bunge kinigicigo kya bunge kyarari itura rini ni muro ritagwo muthaiga nikurato mukira imwe kwa imwe tukite guku guku gwito bocie tukibujita ogeni da karibuni sana na getumigia tuke theini wa gikaro giki ni tondu wa wiro rutikite na ni joy most of you are very aware ati Promito ni marutite wira wa goro muro theini wa gikaro giki na nigetha tukoro tugithi gwa Promito twekire raundu muhuthu tu ngithi gwa Promito ndathi gwa Promito ngimera riu ndina nyumba ndenda gwakirwo makijuria hihi nyumba ndenda gwakirwo hana ati ngimera ndenda gwakirwo nyumba ya bedroom inya maki tugika mathabu tugika mathabu tugika mathabu ngimera ngwenda tairu ihana ona ngwenda mafati mahana ona ngwenda finishing ci hana ona mbeca icio cio the cigicokanĩrĩrio ciacokanĩrĩrio ngĩruta 30% 70% heo ndĩhage orokahora orokahora rĩu wĩra ũcio nĩ ũrĩkĩtie kũrutĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tũgũkorwo tũgĩcerebrate wĩra ũcio wa mbere nĩ ngwenda gũcokeria Promito ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa marutĩte nĩ njũĩ nĩ muonete wĩra ũrĩa ndutĩirwo gwakĩrwo mũciĩ ngekĩrwo kamburo gũkũ guothe nĩ muonete wĩra ũrĩa mũthaka na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno no ũrĩa ndekire wa mbere nĩ kũhũra thimũ gwa Promito 0729506506 ngĩhingũra construction account ndahingũra construction account ngĩkĩra 30% na ndekĩra 30% ngĩambia kũrĩha orokahora kahora oronawe no take advantage ya guthi gwa Promito wike uguo uhingure construction account no ugedo na 30% wikagire mbeca cia kuoro kahora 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 ria cia kinya 30% maudu mothe makoro me mega na basi ocio thimu nitu gwikirira hau 0729506506 karibu sana tuna siyo wa Promito thini wa gikaro giki tutiregaine nake chege ni arari na msiba
Naga menya. Na rĩu mũndũ egũkwĩrĩrwo nĩ ndakĩheagwo maũndũ maingĩ. Ndakona maũndũ maingĩ. No kũhorerio kahora. Ngore tũngĩona ũrĩa ũramũhoreria. Kahora. Na rĩu nĩ ahoreire. No hena kũndũ kũngĩ angĩhorerio mũno makĩria. Ya andũ angĩhutio ningĩ. Ũkĩrehe thĩna ningĩ. Wĩtuke ningĩ nĩ wakĩria guoko. Aige Jesu nĩ Mwathani. Ona kĩumagare. Ndĩ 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 rago harĩa tũigĩtwo tũtikoima. Rekorera. Twĩna CEO wa Probito gĩikaro gĩkĩ. Ũrĩa wathire rĩa goka rĩa okire. Twĩnake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na tondũ kĩrĩ mũgeni njibi ndwambia tũgeithie. Nĩngwenda kũgeithia eroreri othe a tabarĩra ya Ngũgĩ wa Karanja. Nĩngwenda kũmũgeithia harĩa hothe mũngĩkorwo mũrĩ na ngeithie customers aitwa Promito. Ndĩmũgeithie inyuothe mũno. Nĩ tũkoretwo na ithuĩ tũmũmicĩte mũno nginyagia gũka haha thĩinĩ wa tabarĩra. Gũka ũkĩona ngoro ũrĩa kũrathiĩ. Na ũmũthĩ nĩ tũkire gũkũ mwena wa Kĩmende. Koko mwena wa Arari tugeka kitu gitagwo final inspection. This is the final one. Final inspection ni tondu haha ndumo thiku cigana thiku ta inyanya ciguka ndumo iria gakorwo haha nigetha tuhingurire mundu gwitwo mamu wa Karanja mamu wa Ngũgĩ wa Karanja tumuhingurire nyumba na tumuhandire over onake ni aramitira mata ni arenda kwambiriria mucii wake ona ekire uguo I tondu riwe nyumba iria ri ni guku gutire shower. Kũnyanya igũka mwĩroreri witũ gũkũ gũkona ndumo ĩtahana ndumo tũgĩũka gwĩka kĩndũ gĩtagwo handover nĩ tũiguanĩire na mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja ĩno tũtikamĩneana thiri-inĩ na hitho-inĩ nĩ tũgũka haha ũguo tondũ naguo wendo wa mũkũrũ onaguo ũtuĩke nĩ wahinga na tũmeragĩra oro haha nĩ mũkũririkana na oro mwaka oro ũyũ tuokire oro haha tũkĩmũhingĩra construction account tũikarĩte o haha tũkĩmwĩra ũka maitũ tũhe marĩtwa kĩu getagwo mĩrĩ Wambũi wa Karanja mathiĩte agĩtwĩra kĩ ũguo tũkĩmũhingũra account kũrĩa kwa Promito na thutha wa ũguo akiuga kĩrĩa akwenda na tũkĩhĩtũkia nĩ mũkũririkana ona tũgĩũka gwĩka ground breaking o haha yekirwo nĩ Prophet Although ni ndaduta maguta make no ndoni ni maruta marute wira maguta magire maguta magire mamire makiruta wira no ndautete Mwana ni arogo so. Nikwena kwa lihoro wa maguta ma. Nobenya baguta nobenya twari kuera Bishop Johara na nirakuire dawe ni twathiete cege tutia mwiri ni twathiete kuona Bishop Johana na nio mwana kina ndu wiki nio kigia tumia nio kire mwana kina ndu ikina ndu giatigeiro rĩu nĩ oririe ciũria ndĩ harĩa ngĩkira nĩ mũrania wa ciũria nĩ amũragia ciũria ema ndo mũragia kamũria maguta ma ũkoragwo kinyĩtie ndabragia ndĩrĩ ĩkinya gũkaiga kambera ihorio nĩto maguta mũndũ mathiĩ mũno makinya mĩkiha-inĩ kambera hau no cihorio maingĩra mĩkiha-inĩ agĩcoka agĩcoka agĩũka na maguta macio kamera-inĩ nĩ aitĩrĩirie mũtabania nĩ amũitĩrĩirie moko ngĩmenya maya namo maitĩrĩrio to maitagĩrĩrio makaruta wĩra orona ma mũtabania tirĩ ũndũ ũngĩ auga no ndĩrĩ ũndũ ũngĩ tagũtũmwatũmirwo nĩ ta wĩra ambĩrĩria akoretwo agĩthiĩ wega nĩ ndĩronire mũrarĩ na ndanda Sara rĩu mbere ya tũkinyĩte hau rĩ nĩ kĩngũhe development rĩu rĩ bloggers matigũgĩciria mathiĩ mathiko kwa Bishop Johana rĩu rĩ magĩthiĩ akĩonekera kĩa ambirĩte kĩro we tũgũgũtandĩka ũguo ũrĩ mwaki kũrĩa kwa
kwa muthuri mugathe eh kora kwa bicha bujohara eh ri wadikio wabo ri eh ata ndikirwo bara hauja akienda kuaya eh na bakibera atiriri na muke kuria buciri ku tubwetereire ikanitha wakioreta gwatia ndali kana to ina kana no ni twacokire ku confirm eh ati Bishop Johanna weni akoretwa teithitie andu ingi mana koro na daimono weni ateithitie andu ingi muno makoretwa na daimono anaruta maundu macio ona twacokire kuyo ona thutha tafari na ithu tutieriruo ni andu andu matwandikirie magitwira wiro ri arutite kwa kwari na daimono itingirute kondu ngi njira guko eto eto menyeta kuresiro come out igeto woko ne kogero ego tebe ai ragi roki jare ikare tarande mara nagirie da yo ke bua yo kamera ri horia ya bua da ave jita Na ke ngaro aga. Na ke ngaro. Ati ke ai ai ke aguo ga jita horia. E aki ume na horira. No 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 na kurta go na ke dia horera. Ona ne mane aki ume. Wa tukadra hakiru bakuta atigire kamora heta go dada sara iko kana ero yo karabere ile jabo eta go wado no cleaning agent le kubare oraine da jara bishop jara eta go dada sara shaka no to patina na ke to dri maudu ma ko iruta ri ko batara mundu mumiriria Johanna to ni athie ri riu atia wira ndugakwe riu ri ngwecire ngwecire ku ndi marera iratumuki riu mwandiki wa mohoro ni arahurirwo bara no ahurwo narero be kuria boss ari akiro na buke kuria buciri ku tubwetereire ero tumugadie wega No wega kugweta by the way Bishop ari murwaru Bishop ari murwaru ona hindi twari nake tugika tabarira ndio kana kama wari na tuficha tu twina tuo na hindi yo ni atu confess iria gitwira ni akoretwo ni ndo ni ukigia na a lot of misconception no ni akoretwo ari murwaru tondu na hau ni atwirie bi akoretwo ari murwaru ona hindi yo ari besha fataraga cia guthi thibitari ari sanjari atigite na ni aduaga Ni aduaga. Ona to komuria kiuria kiu ni kiwe utare hoero ho ne. Akiga ikiti spiritual. Ino tigoma ya kurutwo. Ino tigoma ya mahoya. Hari akirite ti yako. Ni ndagitari. Ino ni ndagitari. Ni kurutwo ni iria. Asiko la kianda. Ire ti kura theire. Ugo no wega gukiria ati we ni akora kwa te kuigwa wega mwiri na ni atwiririe ugo. Na gitirona ni athiete ngwiciona ni athiete surgery ingi mbere. Ona hindi yo ni surgery ngathiaga. Ye ugo ni waikoretwa te kuigwa ga muri kuri andu magireciria rwara hindi yo you are right na ngena ndakoretwa kiigwa wega the condition no ugo wauga no ugo twiria ati yake ti yaku ti yakurutwo ti yakweruta ndaigurera ndagitari mu oritio mundu wa media wa muri ti akamuria riu ri tondu we no kurutura ruta na ni one kona mwiri ti mwega ri kai ha harathi atia akimwira no ri ino ti amahoya ino ni ndagitari ni ndagitari riu nie ndiraga na iria Ireko iria chiethe ine muno iria cia kugerara guoko reta makizana makaiguithania tondu ri mundu ukiuga iri ndavejita riu aporie kamera kokura bisho bujo ta bodo ucho ti bisho bodo e moko rei le promito bore okuo promito ide tori okuo na tukora gushokia gatha muno kuri customers yaitu na ndata kwara to tukirutira wira
tukoretwo tukirikiriria turari hindi no maundu maya mothe mara ndakwira antu handaga ova nyumba tangire kuria gugwitwo mwena wa gicwaini ndio ni hena nyumba mara handira ova twahandaga ova nyumba kuria ona gukirio ingiirie kireirie ni ene matatwirite mangienda kuhandirwo ova muthenya uriku tukoretwo tukika handova here and there kirikiriria ithio ni twaugire mundu tari na mucii gwake ri no nga mundu urenda tondu aikorwo urabatara gukorwo wina kia peke yake ri uke na title ri then the rest ithio ututigire tugiane na mathira macio mangi tumenye kuria matirio icio ciumaga tumenye kuria mai maumaga ithio wona turehera title wewe the 30% uria ikorwo gukimagwetagira haha urocio tondu wira wa mwako rimwe ni hendekine ne muno na niguo tukorwo tukigeria kuhuthiria andu tukageria kumahuthiria you know ku minimize pressure iyo ri tukauga we turehere title wewe the 30% kuko ngitumenya ura tukugiana nakuo tondu mara gwe ku manage mafundi mara gwe ku manage mathogora and it is not easy. Ni kwa nono yu dara ino kago. Asa ni ziare muki kwa wiro raki ruto rage diye nabere. Ndaro kago. Yu ne hedi ya kuino ka. Natura mweli ya awana promitori. Hida na ikinyo. Aka magole na nare getu goki ya mara todo are. Exactly. Kura kore ya tau ni kore ya agi ya goni ya hiki. Kore ya tau ni. Ona bishofu ne mwega ora. Ona madhito leete. Sega doke tuka idye ito introduce to asheke. Umuthi tukwenda kumurehera mugeni wa bata na murata witu mundu wina iheo itiganite ma na mundu na maguta make namo makiri o iguru na no icoke ha Johara no mundu ngirutwo na wira ta ucio ararutagwo ni ngiro na mundu muteithie turenda kumurehera murata witu witagwo Chege JM Chege ni mutongoria ni mutafania wa nyimbo cia gikatoriki mundu uteithitio na mugambo ati angigamba toni iria iguru igambagwo atia iria iguru ya hari iguru agicokia mere ora ruta ta Johanna ulikorketi ko go guta wajita wajita goba Guau, y por lo que yo. Ahora, y por lo que yo. En la tierra, tí, JV. Ahora, bromito. Bien, la caoto. Caoto, Ana. La coiruta. La coira. Togo, muy buen modo, y naiheo. Sia, uini. Na ni mundu utongoragia kwa ya nyingi muno kwa iria nyingi maita maingi anakorwo akiruta cikoragwo especially hindi ya macindano ciothe nä irikagiriria gugia na nginyagia ikombe cia kuria national ona imwe nä nginyagia kuria international tondu rä rä andu magituikire ni magithire nja wa bururi kana ni magathi kuona andu kuria Uganda na kuria kungi ni mahotanite muno ni mundu wina iheo cia muthemba ucio agacoka thutha wa uguo akiri mutaramu Chege matangathaga na ngugi wa Karanja uguo ni mutangathi woma wi haha twe nake kuria radio Maria exactly uguo ni mutangathi woma na ni murata witu muno na ningi ni akiruthagiriria na kona wira uria urutagwo ni promito kundu gutiganite na nikio ari haha riu muthi tugika inspection togo tuti kumutiga tondu onake ni ari kaundu kangigakuona gakuruthiriria ni ari ritho ringi ni ari ritho ringi tondu uguo ni wahota kumenya niki Johana kana kianda no igwe niwe wahota gutaura tuturite ha tutari tuona tauri ona Jahona ni akihotire gwi taura atumwira prophet ati ni ndaimono arakinyira amenyita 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 horia adira cia iguru twina Chege murata witu karibu sana tafarira-ini ino thank you bro CEO wa Promito Mr. Jimmy Kagoni I salute you karibu sana thank you riu ri riu hingo ciothe ri wa mbere Chege ona tondu twanoka nake guku oro mucii ri Jimmy ri every family ya mundu wothe uratwirorera ri gutiga ringi mundu muramagia in one with the other na mundu ucio uramagia ri etagira hinda kwina magongona kwira magongona na ndio kana we ni urakorwo ukuwite agendi wathinda agendi kwa jumbu cii no kwa jukwira mundu era hau kienda igaga atia Chege ena hau kienda ri uga ni makinya
Kenya bata tukionane. Kuba tura town. Akawe aroka guthukia mu. Magiuka. Eh. Dalikwa. Otema no kegiria. Era kuria kawaide. Era kuria kianda. Ni wakabata. Yuritie muno. Anyute machohi make. Nigetha ukiabangaice. Na ni hindi riria wina ageni abata. Ndukira ageni riu nduke. Ya bata. Hata kijadu ku. Akaka kware moto ana jabatia gorwa. Jabatia katia. Modo jaroja. Ta modo go sino. Dogge me tu agate. Ore go na nego ki go ke ko. Ona bo jo de. Amoi. Ya na ka mo do gar. Ya na wali ya na. Ai yoro irai hu. Ede oga so do ka wi rageri. Oga so no ka. Ukari gu ko mwika atia. Ki mwira atia. Ukera ayu brother hi mutiaririe. Mutiaririe ngani ya bitu ni gatha nake akihora horira. Oka, wanu ka utia. Utia. Dena tiru na ka kamonia sare. Oka mai kala ga more more moke tare. Tene make ta nyopa. Ta nyopa kana kador. Aki ona diko sigarona. Na ko kare tro de voro ibogi. Ana ukwaridia ndureka. Akiragia maraikaraga ku mbere. Nyumba tenu achuthiria akona atiriri. Ona nyumba ninja kiha. Akoro kwaja moto zirato probito. Ndetana kubona muno. Ndetana kuona raigana. Nore ora muno harera nyondari. Ndubo gutanzaga muri awikareta harwe ne goti. Ekare moto taira korea. Ora ke to tie tio le pesa. Ya to correr, modo ko pegere gere. Agedia kuno gucoroka racoroka. Agedia kuno gucoroka, na no gucoroka racoroka riga gwatiriri. Kuno ko komisyon ni gukurika. Ko ke jaririe mukurui. Nigetha kimwaririe tondu riri, mukuru amwaririe ri. Ahota kuigua mukuru. Ahota kuigua. Mukuru akaguthuka. Eh we ngania. Nania ndukirie tondu twina ngendio muthe ukihora. Hora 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 ke. Ona ni kujigathe. Ai ne oguire muno. Nenyina. Ukaje oroko we dageri usokete bukite ndi njaba irathinjo. Ngokire gutundungiriria njaba. Na ne mara matheri. Otira jama mundu ko amara ne to onemara ni bokana jama o mucio ro mucio gutiga mundu to cio utiagaga mundu wa gukugia mundu rakonithe atiriri wikite ka undu wikite mundu ina kanucio ni gakuga atiriri maundu na ma mekagwo manene ri no manyihio makoro me manini muno toguo we urutite wira toguo murutite wira na CEO wa promi ndumwe njimikagoni na mukahota gwaka nyumba kwa mundu gakoro we against muno muthenyo wa friday akomethingura utagakorwa akienda maundu maya utagakienda utagakorwa akie na gakaroka kunde tukombe tutu twire riu nigetha ukiaruria ai ukari gukiruria guku ati ona ahutio ndangihutika acha ero tafadhali ona koro ukwenda kuria safachi wika Matsafasi bauti komaria. Ya bodo areta safasi atai ka urubu. Baba tira bari ko ber gut kata. Mrada ko juraga. Mugai mugunda. Ndio ndo abanya we wi bwere igogoro ra jitite kabwaki. Wa abanya ndo bakweta gitu ya taudi. Bisho karibu sana bisho. Bisho fuake. Okay mrada kona kera mugunda wito kanitha. Mare. Kanitha no era tote. Azuri dai. Kai. Kira ro majambo. Hadi bisha ugacadokaga. Hadi ugacadokaga. Bisha benite ta bodobi wa. Rombe jeria bau kwa. Boita gereria ndoko mai bau ka gemedi. Adi adi.
ya bisha mwa kugate. I'm going to go to the house. E guire tukuhire kota nekira. Jekira ki. Ndio mukura kira guo. Kwenda wewe. Ngira ruraru ithirio ha. Gikwaraga. Tukoge athone kihiga thikuiga. Tukana na ithu tujoja hisito. Ndio naku watu kemboraika. Ketoka maundu maito atukaga. Ukaribu ageri yaku ni kumuingata ukumuingata ii kando kumera atia uyu ni kuohwe kuoho kane atia ugeta mundu ri wi hau athirikari ukamuna sawa chivo ndogo kiari thigari ciaku haria ona ko ni igiri ciuke cioe mundu ahingirwo ii ona ko ni ndaiga cigana ona we menye mundu wanyu ti mwega to nerega gukira akagwa ni gutemeka mundu ari wa beredi ogo ne konjitania nake na ni dira tunyitani ni tukire mahoya kaatia mahoya ari tondu ningi ndauga hutio na wandu anyu no marenda mu ni mare kumrokirira uhoro uyu ri we menyore ku diru nake we menyore ku diru nake we aria nake acoke akure buruga bitera sibu aria nake Murathaga ni urakonjitwa ehe ni urakonjitwa akwata ne kurabo ndo joe rosiri rwakwa mujohe wega te rosiri ehe ukali batiri yoyo ititu kwakata toki mwari tumwire atia ehe are mekwaragi ni mari na ihenya ajimikago ni ni maheo na ihenya nigetha undu uri kange tondu riri ageni makirire ugicoro kire wa kire wa ruragia kuria na irohi imwakago ni we baririe miaka mwathani agocoke akwa nora batura ni goro ria na guturathi Modono amuthe umete na uko kwanyo kana kuna uko kina kofu waje ne uguranete we ana ko sarai he deri ita ale moto wago wosio lipo ke kiaria ko ke kiaria ke higuro kana kwenda igogo to kuri ando cagia re muigaga ri umete ri ri igogo na ri kinyanira ni gatha mundu ki athukie uya ugio uya kio uya kio dera gaji muthenyo ngi atiri dera gaji muthenyo ngi atiri ri kanthini wa kathore kiri andu marikia kwamukira eucharistia ri andu ni makiraga ki na riu ri iti form ikoragwo iriri mukirite kiuguo ri hena mahoya matongoragio thutha wa kwamukira riu
tutithara ku promotion ya radio bali ari riu twarikia ri muthuri muno tongoragia mahoya andu mamukira andu mamukira marikia kwa mukira riu makirite uguo ehinda ria gukira igukirite uguo mweri urikire ni muthuri ubo tongoragia kaiga atiriri no akago akwa akiuthukia diae Joshua Jason Mureithi Ajokia wakona kareithie wakona kareithia wakona tigarera ku nari ukirega kuga ona ti Mureithi tonda kareithie ke ngope odwa ngodu theri ucio ne muri Poli dari de. Agadare poli. Poli dari. Are we moragi andu rukungu muno. Muno. Kwa jaro ko ni brother yaku ko ni haju achoi. Ara ndu ndu ngira baraturira mundu ori. Ya. Na uri matiagite ni ho atumite ri ni ho promito ni ho promito yukire ho because arema na turorera ri o mundu ringi enja ya bururi na nienda gwaka atrustagira u buru ajira ucio wiku ucio murefi ri ucio wiku ri riu ndona ni waramutikira divati tingi akagoko ti ni mwakara kugwathire Okawake. So you know almost you gutia kiongo baya. Tukiaga. Na tukio mgugubia baya kia mudrume ona atumia ni kuri. Ni kuri atumia? Eh. Kuri tu kuri tu mugihika mugikoro muciaranairo nao we. Ugakoraga muiretu cio nehikire maita manana maita kenda. Agicokaga. Na athi kumwira ehe we ndukihikire muno. Agakora ndwetu urahikia we. Wewe tu rahisia ni kujulia ndiye. Na ndiye joka hahe mukuru. Na andu acio na hindi yo igongona makokuo airetu. Riu ri orokitie muhereri muthuri bwaitura uri uheanaga ndeto uru. Agagiukira. Eh. Agwa ni ngwenda kuari uhoro wa muci uyu. Uyo koretwo ha. Ciana cia muci onde ndicio ciothe. Utiri toye kumore mukuru. Yora munini no hari aigana ona ngugweta wae onega do twarira au saitani koma hi botrobana era una mikwa joyo Eh. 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 Eh.
Patojo bakire aliko. Ni nda kona jute na maila. Ano si okorago nago ni gutiga ithwa joe. Mundu na ngira gitiora andu. Ndari gitiora hadi ndu na ngira kumenya ikiro giaku ndagimenya authority yaku ndagenda kumenya uwe wa miaka igana. Ndari. Hindi ithwa joe ni arauga tigana ino cio. Ora ke ago aje dira to gira giti. Ego ha bratre. Muti ko muhutia ai kare hau. Ngatho nake athikiriria ai kurakura. Agiri ko massage. Eh to nake no ya mucio yo ni tumuwe. Na tuturanitie nake. Eh na ndai uru na mundu. Eh. No ci tumuane ngwaragi horo hao. Eh. Asa asa asa. Eh. Ti ko era ti todo ake. Ego ma kira ni to ati ko na ego ko ni. Todo mucio ni urathimetwo ni ngai na ni guko wina kanyumba keru nyumba jeru ni murona CEO as promitwe guko ni murona kanitho nayo ni tureheire atongoria kanitha twina irathimo cia mitheba yothe andu aitura ni mokite andu akuria muranga ni mokite andu akuria nyire andu akuria Nairobi na diaspora aya magikoragwa diaspora na kwina modrona mokite na makire guko na kuguwa ndakuga atiriri giki ni kirathimo giukite na njira ya mwanya Negaikare. Katra koma ko bere. Kora era kiradimo buto tunya begota. Bera to tirone to nago akwa. Eh. Ta kiradimo. Waro waigo kiradimo kiro kana jereno. Ne kugai muthina. Na ne bekora yo kete. Nyadira nyaja.
makanitha maya mokite mundu tonja jetwa njate hayo kumuiguithia ri ndanginyita to arenda kumuconorithia na mbere ona ndararagia na uya ko ndararagia ona guko maundu mare mangi mothe matada riu ni hindi hinda ni mweke mwego nake wa kuyaria no ni attention ya retha nigetha mumutambure agithikiririo ona kuria tumia maugaga bu wow kai wow kai ana moragi he ikarwa rakandiki ukona riu agucia attention ya andu agucia attention ya andu ko gwabiri riu hindi ona ta mathikoini datiro gogo tagui ndo ndo jeta gogo ukai Sietago drama si siapa kau gora? Ini kau kau korang kau magau gora ini. Kau masih jaga. Kau masih magau gora. Si punu kau muda nyusu apa magau gora? Nasi apa kerja kue hal dia kiroko kiroko kiroko. Kiroko ni. Tapi kau nak tukar ada ke? Mudah mui kiri dia orang kira. Kau sejuta kau boleh kiri aku. Ada kau bosan bidia. No kau nak dah ada kuari dia ni mudah. Kiroko. Kalau nama kau main yang apa isu sih awak mahuti? Ada mat dua gerak mat tiga tuir. Korang lihat dia. Nanti wong itu dua gerak. Acha digo tuir lah, tini kamera. Tio kamera. Macam ni dia lehule. Mat dia mat tuir. Kero hehe. Ada, we natutura na, aku kena nua mian nikoro kaduri. Kayu abir dia mau domah nate. Abir dia mara korang namo. Muka dah je kiat ya. Toko dah digo tuir ngobe. Digo tuir lah. Nastike kwa na mudenyo mwe. Bori. Onajyo digo tuwela. Goko. Tigana nani we. Tigana nani we. Tigana nani da dhibroti. Wagi dhibroti yate. Retwe na maudu. Wagi dhibroti yate ya. Wagi dhibroti yate ya. Natuku wago kukwa haridiyo. Ngobeidi ya si kura kuroleruo. Na bori ila nasi. Ageni magioka. Na itesi fago wega na iguruo. Aku duit tahu. Apa aku duit tahu? Dah aku lihat duit tahu. Ni aku ni aku mau pergi macam ni. Satap. Tiada nani ni. Tiada kuda aku dia kan. Nasi apa yang kau dah kaya? Nero sini. Kau mau ikarakan dengan mukor muka ajar ini dah. Mau dah juga mau ajar ini dia. Nisha biya kuwe jibuild. Nisha biya kuwe hali ria. Atibu kuti woko kuwe kuwega. Tukundo chwele dago die. Adi exa. Ona kenyua kasho aranyo todo he duaroda kuwe kwa ria. Tumeshuva tu elenika na okay. Ahe ane meyariyo. Arule itavega. Aki yata muiri tuwa o uri yoyina kenya kuda kuda ga. Aka muda shi kobe tanya. Muiri tuwa o. Siake kobe. Kobe kobe si siake. Siake gi gi kobe gi kobe. Geto edi. Gi kobe. Akarumai kobe tayla tu. Agoka. Akinya hari okai gua. Dua dua negu mada romai kare dia kira roka. Modomua jari dia. Saya mau dua macam ni. Abi kau nak? Kau dah usir. Kau ni bukan dia. Gomeo nanti dia. Yo kau tahi kau. Nada dia tahi kau. Ede alio dah tahi kau.
Nakio kire.
Atari ado ire hageri. Ari. Muthuri mwene muciyo tuturaga nake tutwaruire hamwe. Twaruite hamwe. Ona twetanaga wakine. Kwa mutino ni akwire. No dakwire na njira njega. Kuogea kegeo kirio kawaida ta ndo ya ngimakiuraga giro maundu ine mene. Ega kore ndimu huteri hari. Ona tutego thie buno. No kuhituka ndirahituka. Makiurana mutumia mwene muciume ndacine. Leo nyina woyo. Edi. Mundu uyu rakire. Na ngai no mugaruri. Na nituko ihoko na ahoithia re meguku ni mugwita ngai na njira nene. Atumaje manire na nyira ndacine akaigana. Iria twainaga twikuria ni gicici ni kuria tukinda ri wakinyenje na kinanda giki giake yuka kuina ri niguo ithe woyo moyana kinanda giathani kiroka gukinya niguo ithe woyo moyana na nyina na muiritu ona ndiogaga ni meguikarani muiritu ucio no endagwo ni mwana kiongi akiuragirwo kwene na maundu makiaragio na magagithira itheru-ini kenge kimwire riu mucio uyu ni ta wa ngai tondu ni arugamite na mwanake uyu wakite nyumba iriku mwanake uyu auma guku ndaokaga nderega guku aturaga kana guku Muranga na ni tukiiguite ni aguranite na tutie tuona mutumia turi wa muhirigo uyu Wago mutumia kwa hana atia. Akajuria riu. Mwanake. Akorota karo. Akamuroto kwa kamwe no uria. Ni tamwega. Tamwega. Kida ke mugonda ringi. Maito igwe we muci. Tumo horo wa. Akabio kuta ndeto cia muci riu. Horo wa muthuri mwana muci tondu ona mugondo uyo naguo mationie na njira njega ona gutuika nake cibu no agitamira itabi. Ngudendo ndiri atunye ndito kuba kwe buthungu. Riu haha nyumba ino ha iri. Ake bodi go boro gabi na baiko bori wati goro. Ndi bera na gatiriri. Kamuleri na mundu uyo na ni mundu tarigiti. Murakire mundu ungi ungi aria. Ida watu ati ndwaririe. Ndwaririe MC umuthe. Twina maundu maingi. Riu arenge. Arenga renge. Athia akaringa ringwa kero. Tukwendaga ore nenge ki aca muthenya ni witu uyu no kuri mutira kienda twarie ano ta ici cimenyekagira guku ndi waraiguo rengi uraiguo ucorokete murauga nenge na ni nie ndigarite riu kai turi aigana no wone agikuire aya ngina atatu na mathiite mathirite mathirite na noyo wa muico nake ndari na gitaranio agacokereria akauga ngukiugaga haha makiire ngugaga riu haha makiire hari hagairwo gakorwo ni kihoto hari hagairwo njuki uria wakite kuria rugongo tona ake ithe ni warugagira njohi na riu andu aria tene ni muwi mundu ambere kuruga karuhu itu ndu atuka tenire manyi kajo makurire maithoi kai ario katokira kwa ngoma haha turaga arugaga njohi no na itangiria muico ini hakana Ni nyumba ya aria. Ini haka. Ini hara mwajire kioro. Na ni hara na kioro. Kioro kiugi athikwo haki handu irigu ni rio rio urare urona ri. Na ni rio makoretwo makiria. Kwenda gukiuga ati. Muci uyu ni andu njoe muthiete ni andu njoe na ni andu makurite mari itura ini riakwa akiaria muiritu ra aracoka ku nda ciara na ni ngwenda kuga ona iritu a muci uno matana heirwo uria mukuru wina ciana cigana ni kenda wina muthuri
akauga ni ma tondu wathiere ya mbere niria wokire na cigana na ithatu ndacoka ngiuka na inya ici ingi ndarikiriri muico we na muthuri wa mbere ni akuire ngucia ni mwaki igwa geni yuyu ungi wa keri nake ti wa keri riu ndi na hakana No to kyorio na muke muthenyo nge muke mututaithi gwakaga ni thori uria uria na mutugatiri nake bakanitha bitu ndiuka ni uria marahingicania na mutumia nake mutumia ne arorire tukiaria tandu mutumia mutugatiri mutumia ngere arorire ne kyatare guku tukiaria ta tukiaria ta thuri nda taimo itie na kwario ma mugathira mundu kwaria ndehetha mundu kwate kurutaria ndeto mc seria mc ugo yukuona thina ungicaria ndo ugo igongona wabe ugerie kumenya ngoma yakwa nyu ngiumirira ha mc nake ugerie kurora no muno na atia ona ndora mauka kwaria miario ri urore ni list ya ndora makario ri indo na nginya muhiki ni kwira ndo moka kwaria ukora ni orire ni orire biu arali unnecessary talk eni ona akire muthuri wire ka kurugama igongona ini na kuguito jeri riu tono ahika akarugama akaruga mago ne kora kugota maundu meri matatu bero jeri ta yawa mwana bwana bu ciuri to ari dugu ure nake eh no data tigira iga roguo tega nake kei data tigira iga roguo komo hikia eh ogwo ngiaria ndiraria ta ithe woyu ogwo ndi mwanyona eh ndi mutu muhuthu ku mwicira eh mwatani agocho eh leu no ngienda kuga ati mucio ni ndi na meri akogwo ni mukuhe mweke kwanja tu baundu tu igarura tondu athie kuringaringwo ri mc we mwanake mwanake tu uraciarirwo ngikuonaga weri ndikara harari gwita we tondu rwite na hici akwa witikira uikare oro hau ni ndiathagwo ni anake arikare ku no aigua mwanake higiria giakwa na batiara by the way that is true Mwakisho ni chale jizia tutukana kwa siyo KMC. KMC re, nyoko fatara kurano urathi kuerati re re. Reka reka miyadio. Reo kuracha, hindi ya rako kumuanake. Weo hanake hegi yako. Kaya dhuri marero ni hii. Nona kono ni uruwe tano gaisha ikuhi. Rika reakune reakini. Nereake higada wako. Urala yoga kiero. Uchokete di, uchokete di, uchoka. Kira murto cio aguto kore digoko. Okay woge ni tago nyina wangania. Na ne ni tora rere ndiragitukira duke MC. Na ne mwe ni ndi wa muthuri. Ura wetago wa thabai. Uria wakite haria uri uri ma marenge. Ni mumwe na kuna nguo ya yero. Ni undu wa kwendia wira wake mwathani arogocwo. Ciana ndi wa mugwanja. Wa mbere. Ni wahikitio ni ndu adio muthigari. Ure rathire. Wake wake ri Joyce Rugama ni wo ri wi haria ndari na mwana na riwe na miaka 42 tuikaraga nake ugu ndira mwira Joyce wi hika hike ni mwira go na twinake nyumba nga mwira wi hika hike miaka 42 ni uthire muno Joyce na kanitha tigwerenda wa gatatu wa tatu nake wa bui Rugama ba boina kere ndimwendete muno na ndimwitaga boina ondu no kutu mwari mwari wa boina atu to bari wa baitura mbe wakwa boina bito na ni wo ni muramuona ni mwiritu mwega na rathomagira kure Nairobi thukuri no nena biya Nairobi itagwa atia
University. Eh, University. Thomera KU. Eh, Nairobi. Eh, na de ne kuora tu maka ni ke ku. Eh, kothi yaku. Eh, ate jwere. Eh, ni jwere athiite guthomera jwere ku. Eh, na riu na de jo itura riri mwitikire. Eh, mukahe buina. Eh, wira wa jwere. Eh, na ni goda kurikire henya nigetha njingira igongona ine uria gukwiritwo. Acho akemathutha digutida ngigweta no ni ngwenda kugweta ati ona mwanake wa muciyo uyu twitite haha uyu itagongo gwa karanja na tuitura riri onake no ndenda goke gwakwa no gaina kene mugarwania ha riri akaire tu gakogeta go wanjiru wanjiru ni karega twitwo wanjiru mwikwithia uwi ha rugongo nyu ni mumuwi ni konde daga tondu mari ari kari mwana ngugi pamutino bugia agitina guko munanga na ara mamukwira makimutwara na ku munanga no tukiuga no mwagikire wega to ni onekani agacukite na ri wona wanjiru ona wanjiru na kenda mwirira hagu atige kugia na mwihoko akimenye undungi arahikire na hagacaru ne u a talk Neure, nenyo batukire kuhingura. Na ni drone na tugatiri mehare no mbere atugatiri magiukite nyuma na atumia nyuma nao. Mekuga ni mekwenda kuina rwimbo ruru rwa hese ndungu. Muthuri ngatha. Niamenyagirira. Niamenyagirira mucio wake tondu mucio riu ni wa mutumia. Na ni mutumia turenda atuike ngatha. Atuike ngatha na rwu hiketio ni Jesu. Jesu ni muthuri wa. Muthuri wake ri akuire. Turenda hikio ni Jesu. Ni wathikiria mucio kari gwatire twambirie ku. Tukuririkiria ku. Tukuririkiria ku. Igongona ni ugaconokaga mbere ya andu. Ugaconoka mbere ya andu. Ugakiru gukari gukiuga atia. Umete na kuria umete wina rata aku acio jimi wakagoni aria marutite wira munene mugakuhe igongona gitio kiria kiagirire rigacere no the camera ga no nginyagia kahuhuka ni murajigwa athani ni gwagocwo Jesu ni mwathani ni murajigwa hau ni majigwa ni ndona irungu hari ni murajigwa rigu Mwanajigwa. Ukarigwa ati. Igukona ngugu wakaranja ara tuharirie. Na eta andu ayo the etete. Mayu kaguku moke marute wira muthembo. Eyo nake kwira ati wina kagoti. Riu nake wina kagoti ni kuigwa maki agime. Oh no leto sio jimi wakago. Ni ari na mucina ni ngoriti mundu ngiugo. Twende makaruga rugaga na wango igu ku kanitha. Ngamoka guse. Jibiria thara bundu. Eh ritura. Eh. Ese ni anyitithanie. Eh no kona igu kona rigithia ngugu he mundu renda guikara kwi nake muno tondu he mundu eri wa bwari. Eh. Riu muje na kimwe timi no nyenda gukugeithia. Kora kire no. Eh. Ni urageririe muno. Tasio kare baba wa. Oiga sio de kugate. Baba yo kano. Kare. Sio de baba wa. Eh, rio la matide tio de. Eh, ni to agikena ko nu urakire. Na ni wakite ingita ici. Na kia ku ni jakite nyingi ni jakite nyingi oneno ni ta 77 kana 78 ni thita matura ngiakaga riu besa ni kuheo ni thirikari kana ocio yaku kai samuko kai jimi tori ithero akwa ni ciaku ugathukuma wiga noguo kai gukire kundu ngai endete gukire ku
Nigetha tukiaria ona koro ona no ke wari parishi ngima eh athia kiongagirirwo eh ni kuya parishi ngima sawa sawa ni gagiuka una akia gathia kera mwiritu wake we timwiteire mundu wa kumwariria mwanake mweka muno uretwo Jimmy Kagoni wa Kagoni CEO na si mundu ucio ni ndamuona kinya TV ni ndanamuona kinya TV ni na Jimmy ucio ni mwandu ara makanagwo muno arakire nyumba ihiga arare kina ni akuheana aga kaji bai ga tarikia ni akuheana ugo mweri kenda mweri kenda kawe ndugenda twakirwo we haririe agwo ni gugwethera wetha bebega ni gwendoka githia timi wakagoni no mwaririe todwe ni omutongori wa yuthi ino we ni we na rutharu kumwariria na mudu ni aroraga ciugo iria rera mudu todu Jimmy uradira munire ucio ni mudu wathomagira hujia gitiga ugwarekira togoti tuwe ratuo ri
Ari seminary. Ari tuka mubeha. Nundi kweta oka. Mudu aragerio. Oka apa weka introduction. Tariwe ya githedu itako wakui. Umure itako Ruse Diana wakui. Ruse Diana? Ate Ruse? Ruse Diana? Wakui. Imure kila kaka udithu udhaidi. Mubagiri. Nere kareka. Mubagiri ukabangoka. No mwere. Wene hono kete. Nane muri edugu. Na Jesu Kristo ule mutarafa ingi. Tanyita shugosi yako. Ushokyo mwere. Nebiri lili kukadhi igoro. Toni kukatora. Tona kendeo nene wa igoro. No mwere maudu magu kodi. Watika nile namo. Toria madhai. Siara ni na hili. Hey, kaya itu kijia hudu tu hudu. Kaya itu kijia. Jibiri ya kijia hudu. Tole for another day. Mwerida da tuto ke shugia muno. Mwerida da tuto shugia da tuwa kwa tuke tiga gora idiri hili. Da tu kita we kafa, you know, inspection sisi ya goko. Yes. Are we ready to open the house? We are now set. We are ready. Nani weka ture mwerori gunyole hake, ne we kiro video. Ukione gate ni we no. Walkways ni shio shio. Ukione ginya kule nyoba nede kue. Ginya tuwe kita ginya kate inzi na ki. Radiscaping hayo the hand hotwa ko twina igo go na maudu mothe ni marikitie guthie. We are set for the day together mamwa gwa karaja riu kuma mweri iratha tutuko akarara guku aingira muciuriko uciuria uria agetha bage na shawa agetha hutagie na shawa eh na gaikara methaini ni uratara mutumia gicagie thambite na shawa na kuraga tiles dogemugiria kurta oira akayira gatauro ni ati anati ngi ngemugiria kurutaga wira owathi ngwatanero niwe wa mbere gukiorio ka kwina undu ini so mweri thatha mwathani agocho kanitha mweri thatha tutu kwenda kumbuka tuore cena si tutura ndaho ira wakwa nigetha mumenya guciara ti ndeguciti oguo dige kwa togo ndo abuhujio wi hande hiri hande aroke ara hiru guku takwira dakari guka ndi bwagadu mweri thatha tu September please ni next week Friday mweri thatha nyitanire exactly mwitikire tu mweri thatha tu akenda mwitikire tu nyitanire getha tuike handover ya mucio yu nigetha tukagia na mucio wabiriria kuhuthika na wabiriria kugia rä getha mamu wa karanja amenya å rä a ekå gä a itä na ekå gä a kä kä ngä må thuri må thuri wake ti jesu aca jesu magakora nake kå rä igå rå hunjä wä rä gakuga må tigä ciarä na jesu å cio tå kä one ndabå gä tua nä bwa uria guikara wega maundu make mekwagirira na agikire urugari nyumba ino yake ino akirwo ni CEO wa Promito Jimmy Kagoni riu ni wega tondu reke ngwire nyumba ire ni thakana ni njoi ni mekwonio na ni umirite wega muno riu umwire kaundu kamwe ndakagie kindu akuruta nyumba ino nguru ati atware ku atware nyumba ire ku kavai kare kione ka mweri o mweri o mweri giatwaragwo kimwe kimwe no ndakarute indo guku atware ku riu nathire gwe ndu ndari guku athire gwetha nguo ya muthenyo ucio ya muthenyo ucio nethete mundu ri ugatunyita ugeni no kija ndibu ke interview ni mukaigwa mau Rekio twambire guka mbere. Yela tukirori ona kwa. Waiwa muthuri auga nie nderwo jaria. DJ horia bai karwani we. Ocio boy gwetu guo. Ni DJ. Ai patu biga atia. Ocio boy gwetu guo. Ni DJ. Ni DJ. Thank you very much. Thank you. Kwa mshoke wena mbo tukirekire hena mudu ciari ngi mudu ngira nyumba teno ngika atia. No gutuhurira thimu. Atuhurira thimu 0729506506. Ature ni ndika mugunda ni ndikia ka ni nyenda agwa kiraciari handu na wina title. We tuku uke twike mathabu nawe na tugucorere. No we ndiro na teno. By the way andu aria makoretwo makiona nginya ngia na makauga itakauga kirikega muno gagwa kira muciari. No we ndiro teno kana okorwo na no yaku we mwenyewe
tondu is a very good house wona wakoguo ukatuika mathafu nawe tukwire wethe ogicunje kia 30 ithu tukufandisha inge 70% na tuku implement re nyumba iyo nigetha hindi we ngiri twakoo ni gwaku tukite ugietha andu gutunyita ugeni tugienda gwika handu igongona ni tariri no tuhurire thimu ningiona no twandikire email in mere itu ne info@promito limited limited to me dekaga tunyihetie info@promitoltd.com info@promitoltd.com na ninge no higure account ona utatanyite gwaka na andu ingi niguo ndiketie kuona mahotete kuhingia wabiriria kuiga kiria wina kio pole tondu mbeca itigikaga wona wahingura akaunti yo twitaga construction account ugedreda kwambiriria haha njambiriria kuiga kindu kinini kindu kinini kindu kinini na intention yakwa ni ku make sure ati ni ndahota gucokaniriria hote gwaka he muthuri watuigiri uguo na iheanaga ngerekano nake muno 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 ngwiraga aigaga 20,000 o mweri oki o muthenya every day 20 to 30,000 leo kede trality na kakejira ni dokira wafici na runi dokira ndiracagura design iria dreda account manager wake tagwo Catherine Jerry ajira ndokira ndona Catherine Jerry na doka leo ni tracagura design na ni hindi iracorwo marajirie ndi mahe wiki igire makoro mariketie design yakwa nigetha twambiriria guthigwaka gwakwa ni ukumenya ti hindi akiambiriria kuona mbeca icio rio nacio mbere no ni tondu wa ukorwo ndarĩ commitment commitment yoru ni muteithetie ati ni arahota kuiga urongo ona ni tureda kugia partnership na ndumetagwo Mastercard na Visa nigetha kuria ndumeda kurengagwo o muthenya kana ukiumia kana ukiumia rimwe waka ni nyenda kuiga no ndiririkanaga no andu ingi ungikora irengetwo ndwĩ na thĩna ndwĩ na thĩna nacio na we ni wamenya harĩa irathiĩ-rĩ gwĩka ũndũ ũgakora kabata eventually gekĩkĩte noguo niguo tũkwenda kwĩra andũ aitũ so tũmũcokerie ngatho mũno ngeya murathime na mwikega please tuhurira ithimu thimu citura uringi ni 0729 506 506 thimu ya mukagiro ni account managers ikamukiro ni construction managers yaitu ikamukiro ni architects qss yaitu engineers na andu arĩa othe tũrutaga nao wĩra wona o ũguo ndaragĩria haha o ũguo ngũgĩa taragĩria haha wa karanja noguo nao megũkwĩra na ũtwarithio ka process kau ũtigĩrĩre nĩ wagĩa construction account na wambĩrĩrie process yaku ya kwĩgĩra gwaku mũciĩ wĩna kĩea wĩ hau na ndũrĩ waka na wagite gwaka ni tondu ndwina andu agugwakira na ndwina mbeca ciothe riu promito ugo niguo turaguteithiriria gwika please etekera guka gwito asante sana thank you segugo horo nigetha mundu ngenda gukuona ngikuona ku thank you very much ndagwa chege JM mujiro wa bari agacoka na nendaini ugithi kuria kwa YouTube wandike chege JM ni ukugora ku Facebook ni ukuchege muciare na ni ukugora ku TikTok chege JM dio kuo ta utire bora uinite rware mehokete ngai mehokete ngai matiuragira na ninge matitoragio euru Jehova ne magitagira mahinda ine mothe ha tiem siare moka manyuite jo uino kira kuina gwa ya baku ya thi manyuagira kou na baku ya thi bodo ngenda gukujita na baku ya thi bodo 0710 141 606 0710 141 606 yeah thank you so much gocokeria ngatho tuthina mbere twamwita igongo na riu mweri thatha tumugoka guku na tunyitane na chirache kama na tugacokia ngatho thank you Omothe tureda gukuonia andu arĩa moete mweke wa gutuika members a Promito na ni ũndũ wa ikinya rĩu tu magatuĩka ene mĩciĩ mũndũ warĩ na kĩa warĩ na idea warĩ ona kĩroto tu na ndamenyaga ũrĩa angĩka akĩhingũra construction account na Promito akĩmonia mũgũnda wake akĩmera nĩ akwenda gwakĩrwo nĩ ũndũ wa ikinya rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩo ene mĩciĩ teno arĩa makinyũkĩtie ikinya rĩu ũrĩa meciragia nĩ megũikara mĩaka mĩingĩ nĩ tondũ wa mamirioni ma mbeca nĩ tondũ wa challenges cia mĩako ũhoro ũcio wothe ũthirĩte nĩ tondũ wa kwoya ikinya rĩa wĩtĩkio na kũhingũra construction account na Promito wĩrorere imwe cia maũndũ marĩa twĩkĩte na arĩa mena wĩtĩkio na maũndũ marĩa tũhotete kũmadelivera
Ndako nyitoge ni thino atariki idhatha tu mori wa September. Lea tu wako toki higura nyobe no ya my mother. Woko gwito kishagi. Kanyuba kai higa ni kanyamu adu the meri la geri ya kuwa. Ni kanyamu kaheaga musi yeri ili mweru. Mweri dhatha tutu yiko kukua gugi. Ake higure na mamu wao kanyuba gaka kathaka aramu wa keje. Uka tu nyita nire. Onaweni uli tuwe toki higure na mamu wani. Umu igewega. Kula kukusiara tuki. Kukusiara dikuga. Thank you so much.